No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Thutha woteti wa gutafanio kwa referendum gukurohorerete kwa ihinda riu mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga niarumurite uteti uyu Akiaria Kenya meharirie na njira igwete kuna referendum no mwaka itabanio mbere ya githurano kia mwaka wa 2022. Kurigana na Raila regeno kuhorerete edene gucokereria ihinda ritari kuraya. They say that, oh, the reggae stopped. And I said, the reggae did not stop. The reggae went on half time. The players have been getting some kind of massage and instructions from the coaches. And we have been doing overhaul. So shortly the reggae is going to be back. Launching the BBI Task Force report. Makofi. Kwa ihinda makaya ma Kenya ndeto-inĩ no makoretwo ari kuria kigina gia gutafania referendum gikuma orire bũrũri ũthiĩte na mbere gũthinekanio ni mũrimũ wa COVID-19. Raila akiuga kiu no kĩgwatio na kũrĩ na kigina gia kũigana kũrũgamĩra mihang'o ĩno. Referendum does not need to cost more than 2 billion Kenya shillings. So you should not be told, oh, we have no money. There's no money to do it. No, there's money to do it. And we can teach Mr. Chebukati, if he's going to be able to do it, how to do it. We are going to show them how to do it. Gukinyiria riu kamiti ya mwanya ya BBI iria yombirwo kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ maũndũ marĩa mangĩenda macenjio gatiba-inĩ nĩrĩkĩtie kwandĩka riboti yayo ya mũthia na rĩu metereire kũneana riboti ĩno kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na thutha mũtheri ĩtemanio mũingĩ-inĩ. Why do Kenyans not want it? Why are you being told do it together with the general elections? We will do it before the next general elections. Riboti ĩno ya mũthia yarĩ neano kũrĩ atongoria yerĩ mũthia-inĩ wa mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ no gũkinyiria rĩu ũndũ ũyũ ndũrĩ wahinga ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria atongoria ngũrani manegene gũkũ makiuga kwahota gũkorwo na mũbango wa gũthoga riboti ĩno. The purpose of a BBI to ensure that Kenyans have a free and fair elections. Nayo ndeto ĩgiĩ kana kũrĩ na mwena wa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩhota kũruta thirikari mahĩtia hatarĩ gwĩtigĩra Raila auma na maya makuga. And we know where we want to go. We know where we are coming from and we know where we want to go. Gũkinyiria rĩu mũtaratara wa kĩwatho ũrĩa ũngĩhũthĩka kũngĩkinya atĩ nĩ gũgwĩkwo referendum gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ moko-inĩ ma mbunge na oho nĩ kũrĩkĩtie gũtabanio mogarũrũku ma ũtongoria mbunge-inĩ cierĩ maya mothe makĩoneka tarĩ ĩmwe ya njĩra ya kũgeta icoka mbere ya Kenya marikĩte thĩinĩ wa referendum. Iribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Nobody can stop reggae. Nobody